Arũme kwĩna mbu na wakĩeha nĩ atĩ mbu ĩno nĩ yagĩte mũmĩamũkĩri. Athuri magĩtũngio mĩnyamarĩko ihiko-inĩ na makaremwo nĩ kwaria, na arĩa meyaria magatũmwo thũ, makanyũrũrio na makonekana mahana iguoya amu ũrũme wa mũndũrũme nĩ wahoririo. Gucia njũng'wa tũterete ici na kinyi. Mbara cia kĩmũciĩ cithiĩte na mbere na kuongerereka gũkũ bũrũri-inĩ, na kaingĩ rĩrĩa ndeto ici cikwario cionekaga o ta cigũmĩire atumia. Na matukũ-inĩ ma ica ikuhĩ arũme nĩ mekorete haceke magĩtũngio mbara cia gĩtugũtanio na mĩthemba ĩngĩ marĩ ihiko-inĩ. Kũringana na arĩa twaranĩirie nao na matinenda kũgwetwo, kũrĩ na ũira wa kũigana atĩ mũndũrũme aragirĩka ethikĩire, agetigĩra kwanĩrĩra na kayũ ndakamenwo makĩria, na hau akaumana na kũũmĩrĩria maruo na marigĩrĩrio aingĩ magathinĩkana na gũkua kumana na ũritũ wa meciria, na nĩkĩo tũburi tũingĩ ũmũthĩ ũyũ tũiyũire arũme. Arũme twĩyarie nĩyo ndũmĩrĩri ĩrĩa ĩkoretwo ĩgĩikio nĩ ikundi cia gũtetera ihoto cia arũme, ĩndĩ rĩtana rĩrĩ rĩtirĩ rĩrakinya matũ-inĩ ma arũme arĩa maronekana gũkorwo marĩ ihiko-inĩ na kũũmĩrĩria ihiko imwe iria cihana njera nini na magoti marĩa matacokagio cira riko. Tuohete thabarĩ nginyagia itũũra-inĩ rĩa Kĩratina, Ruiru, kaunti-inĩ ya Kiambu, kũrĩa tũracemania na Godfrey Gĩchũhĩ wa ũkũrũ wa mĩaka 54 na ũrĩa wekorire mĩtandiũrũ-inĩ ya kĩhiko ĩrĩa yatũmire ate thaha wa kũramata mũciĩ ta mũndũrũme. Thutha wa kũrera ciana ciakwa na wendo mũnene mũno, mũtumia akĩnyita ngĩnyita thabarĩ ya agĩthiĩ bũrũri wa Saudi Arabia, na mahinda marĩa acokire niĩ ndonekire rĩu tondũ nĩoka na mbeca, ndakorwo ndacenjia wĩra hĩndĩ ĩyo, ngĩonekana rĩu tondũ ena mbeca ici rĩ, ngĩonekana rĩu niĩ ti ũndũ ingiuga. Makĩnyitana na mwanake ũrĩa mũkũrũ, ngĩoneka rĩu niĩ rĩu ndirĩ na ũndũ waiga, rĩu ũcio nĩwe wĩna say thĩinĩ wanyu mũciĩ. Thengia ya gũkorwo arĩ mũhunjia wa kanitha wa AIPCA, augĩte mbara cia kĩmũciĩ citirĩ mĩhaka, agĩtuonia mbica aigĩte cirĩ cia kĩririkano kĩa mbara nene anatũngio. Hĩndĩ ĩyo mũtumia arĩ Kataro rĩ, arĩ Saudi Arabia, nĩ ndaigĩire ndarorete ciana ciakwa rĩu future yacio, nĩ ngwenda kũrora future yacio. Ngĩthiĩ ngĩiga insurance, life insurance ĩrĩa mũndũ arĩhagwo mirioni 2 in case angĩhurũka. Ngĩcoka ngĩiga ĩngĩ ĩrĩa ya Umash, atĩ ingĩhurũka no moke marũgamĩrĩre kila kitu, matigĩre andũ a bamĩrĩ 100,000. Rĩu mathabu nyonaga mathabu marĩa mekagwo rĩ, mekagwo haha hena mirioni 2. Itũũra-inĩ o rĩrĩ rĩa Kĩratina tũrakora mũingĩ ũgĩcakaya gĩkuũ kĩa Elijah Ndung'u, mwanake wa ũkũrũ wa mĩaka 25 ũrĩa gũtuĩkaga aratharĩkĩirwo nĩ mũtumia wake na njĩra ya gũthecangwo na kahiũ, na thutha ũcio mũtumia aracoka kwĩneana moko-inĩ ma borithi. Macũngĩrĩro magoka kũragana niĩ ndinamenya nĩkĩ kana ũrĩa kũrahanĩkire, no gũka ndĩrakorereire Ndung'u arĩ mũthece haha ũguo, ndiũĩ kana nĩ kahiũ kana nĩkĩ, no thakame tu araikagia gũikia. Maabitha a wathani wa matũũra Gatũndũ ya rũgongo rĩu makiuga ciĩko cia athuri kũhũrwo ihiko-inĩ nĩ ciongererekete, na riboti iria maramũkĩra nĩ cionanĩtie kũrĩ na thĩna mũnene. Inyuĩ mũrahũrwo na inyuĩ mũrekwo ũndũ itarĩ njega nĩ atumia, mũtigakire. Nĩ twarĩkanĩra ũguo, mwĩyarie nĩgetha tũmũteithie, tondũ o mũndũ wothe ena haki yake ya gũikara na thayũ. Mũtarani na mũtaaramu wa meciria ndagĩtarĩ Susan Gĩtaũ augĩte nĩ ma namba nene ya arũme nĩ ĩkoretwo ĩgĩkinyia gwetha ũteithio, na arĩa angĩ makĩũrĩra njohi-inĩ na kũgĩa na mĩciĩ ĩngĩ thutha wa kũimwo thayũ mĩciĩ-inĩ yao. Mũndũrũme eragwo enjikaze ta sabuni, atĩ wĩyũmie kana wĩyũmie ta wa kahĩĩ kwĩ mũgĩkũyũ, atĩ nginya maũndũ marĩa aragerera maritũ agĩrĩirwo nĩ gũkira, agĩrĩirwo nĩ kwĩyũmia, ona ndagĩrĩirwo nĩ kwaria tondũ nĩ mũndũrũme. Tũkariganĩrwo mũndũrũme ũyũ nĩ mũndũ. Na rĩu thĩinĩ wa haro cia mĩciĩ, rekei ndĩmwĩre, kwĩ maũndũ tũrehagĩrwo haha nĩ athuri, ũkaigua agĩkwĩra mũtumia ũramwona haha wakwa akĩario araria wega ũũ, irumi iria agũithagia nyũmba. Ĩ hihi mũndũrũme arĩ o harĩa arĩ matukũ-inĩ ma tene, na nĩ ha hihi mbũri yatereire mũriha? Arũme nĩ twĩyariei. Ũgĩetha mbeca rĩ, tiga kwĩninũkia, wĩigagĩre kĩndũ, tondũ mũthuri arathiĩ akendia mburoti nĩgetha athomithie mwana, agathiĩ akehinyania nĩgetha athomithie mwana, no hĩndĩ ĩrĩa ciana ciambĩrĩria kũingĩria mbeca rĩ, rĩrĩa mambĩrĩria, ciana ciambĩrĩria kũingĩria mbeca, mũtumia akahĩmbĩria ciana, akamonia baba wao ti mũndũ. Na harĩa tũkinyĩte rĩu ndirona nginya ta ciana cia airĩtu cigwĩtĩkĩra kũhika, tondũ megũkĩhikĩra. Rekei ndĩmwĩre wanaume, ta mwĩyendei, ta wĩyende, ndirauga wĩyende ũriganĩrwo nĩ ciana kana gwaku, teyendeni honestly. Na kwĩyenda ti gũthiĩ kũnyua njohi, nĩ kwĩyũria wĩrĩga kwĩgũrĩra gacati kega rĩ, buy yourself a good shirt. Thirikari na honge ngũrani cia anyiti itemi rĩu ciũrĩtio kwarahũka nĩguo gũthiĩ na mbere na gũtetera ihoto cia arũme na mwana wa kahĩĩ iria cithiĩte na mbere na kũhotomio. Ngĩribotera Inooro TV kuma kaunti-inĩ ya Kiambu, niĩ njĩtagwo Werũ wa Mwangi.